Twambite guthiururuka cioro itiganite cia kanjo na toria gwatarie hau kabere tuthanduku-ini tutu turia twakoragwo tuihuire mibira ya kuonana kimwiri no riu teno ona kuburi ni yagumire amu itironeka undu uria ucungiriirie muingi uria ciuria mibira ino iko kaharuruka no riu thaici gutire riu ni wibange gutikorago urute ku urathi ugakoraga undu muici itironeka na kuria irendio ciitagwo ingi ni mithemba ingi ukienderio wanuite anaona uria gwathukire ni mirimo tofauti kaswende sidi za bure na kuski bana hakuna na huku inja ni kunare ground mambo ni nare thirikari ni matutaithiririe handu haha maturehere condom ici ci free of charge na cikorwo ci nyingi tondu no menya riu tukiri andu marauga ni ugwati ukirite matura-ini na waya gukorwo uraruma andu kahoro kimahuhaga amuta riu thogora wa muturire wi iguru mathogora ma imwe ciacio mari iguru mabatie maciriri ici cioke cia Afrika makawaida kana icuke mbei icoke 100 50 hau no tuhote kugura riu matano ni mutukane kondomu kugura haria ndathiete haraithi biu ri ni ciringi 150 no menye riu wathi kuria uthiaga tata na haha rwa mbogo ri twathie na hau uguo tuhuthiraga ki tuhuthiraga ta ithatu tondu ngigithie na kamwe ici endagio nginya 150 cihuraga thini ukaigua twa indi riu ni mureka wega muno gatigwo na nguri ukabindo riu ningi wambie ningi kuinaina mieri 3 ugeterera ati ugathii ugekwo test. Stanley Ngara kuma Thika akoretwo agithomithia andu uhoro wigie bata wa kuhuthira mibira ya kuonana kimwiri no ria huthagirwo agitutariria thiku turi andu marathie magiteanagiria unduire uyu marenda free condom ici cia thirikari twetaga cua nacio itironekana tondu ndona aria matuheaga mbeca USAID ni mareherire UNFPA matira riu thirikari ni wiragurira 1 inch condom through the budget na budget itu thirikari ni hindi irakioire to hope ni makota gutuhe kwina cio nini no uria turathia kioroga gikora condom uigeirwo hau ready itiraheano githemba kiu hogete kwambatira kwa mathogora ma mibira imwe ona kuo ni kuracungiriria muingi uremererwo kumihuthira agitariria kiria gicungagiriria imwe igie goro gukira ingi wa mbere thirikari ni yaregire kweheria tax condom ini kugo tax condom tax agota any other product in Kenya andu re marehaga ciafuri makaremo ni gucirehe tandu metago AHF ni maheanaga nyingi muno ciafuri no korwo condom ciao ni cia 10 million ukona tax yao ni ya 11 million marahe thirikari 11 million ni undu wa condom cia 10 million no ririkane kwina cost ya condom iyo yume na port Mombasa ikinyire mundu witurukana ikinyire mundu wi Githumo akihuthira ngerekano ni acorete mbica yo gwati uria muingi winaguo kungiaga mibira ya kuigana amu ona andu makirite kwaya gukorwo me ugwati-ini uramaruma ukimahuhaga nehithe mutumia wake akoma na muiritu wa wira kuria nyumba mutumia wake ringi kesha kana ni athire thabari ahutia u mutumia wa wira by bad luck mutumia wa wira ri kimwana giake ri gi college ri ni githaka na muiritu wao wa wira na gitirathaka naki na kondo na kimwana giki ri ni kirika girlfriend na ka girlfriend gaka ri kendugu na mwalimu kena sponsor college no na katafari kau wa pastor ri pastor ni amenyerete arali na mwalimu arali na mushirika cheerleader na no director hadu na ke director uyu ri arathiaga na inspector wa borithi na ke arathi na mama boga neno ni ironekana muno na ni ndiroria andu aria twina miaka riu ni ironekana twiri tututu tonini ni ugwikora nginya riu mwikire geta kimwe na ciana ciaku mukinywa cai gikombe kiriku gikombe kimwe kugo chain ino ikuo
o kũrĩ arĩa maconokaga magĩthiĩ kũmĩgũra kana kũgĩa na ihinda iritũ makĩgeria gũtarĩria mwendia kĩrĩa marenda. Thikĩrĩriai ciugo cia bata. Okay, rĩngĩ mũndũ ahota gũka haha agakũria we ũhũthagĩra ĩrĩkũ. Koguo niĩ ndĩmeraga mũndũ athiaga na preference yake, kĩrĩa ũrenda we nĩkĩo kũgũra. No aingĩ wonaga marathiĩ na bei mendagĩrĩa the cheapest. That means ũkona mũndũ ũcio nĩ arastrainwo na kũgũra. Ase jonoke nĩkĩ niĩ ndiconokaga angĩkorwo thaa ici ndiraconoka ndĩmenyithĩte ũguo andũ nĩ marona ndĩraconoka nĩkĩ tondũ ndirakĩenda kũrwara ndirakĩenda kwĩmenyerera. Thirikari ĩno ya Ruto ĩtũrore na ritho rĩa tha tondũ nyamũ ici nĩ tũracibatara ũngĩrora bũrũri airĩtu nĩo aingĩ gũkĩra arũme. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.